Iratathi rĩrĩ rĩrĩa nĩ caba ya ndũmĩrĩri ĩrĩa mũrekereria wa bajeti Margaret Nyakango augĩte maranagĩria na ũrĩa warĩ minista wa kĩgĩna Ukur Yatani ta ũrĩa ĩtemanĩtio mbere ya kamĩtĩ ya mateta ma mũingĩ ya bunge nĩyo yonanĩtie ũrĩa makĩria ma ciringi birioni 15 cia mũingĩ ciahũthĩrirwo kĩmũrutio thikũ 4 tu mbere ya gĩthurano kĩnene na mbere ya kwĩhĩtithio kwa William Ruto gũtuĩka president. Mĩario yao tariki 4 mweri wa kanana thikũ 4 tu mbere ya gĩthurano kĩnene yanjĩrĩirie thaa 6 na ndagĩka 27 Nyakango akĩgeithia Yatani ngeithi cia mĩaraho iria Yatani yacokirie thaa 8 na ndagĩka 13 na thutha wa ngeithi Yatani akĩra Nyakango ahĩtũkirie thirikari ciringi birioni 8 na ingĩ ciringi birioni 2 cia mĩako ya mabarabara. Ona Nyakango atacoketie thaa 9 na ndagĩka 33 Yatani agatũmĩra Nyakango mbica itaroneka haha na o hĩndĩ ĩyo akamwĩra ahanyũkie ũhĩtũkia wa mbeca icio. Ndagĩka ĩmwe thutha ũcio Yatani akĩandĩkĩra Nyakango akĩmwĩra atĩ wona akorwo atahĩtũkĩtie mbeca icio mbere ya thaa 10 iria haha itigĩtie ndagĩka 26 president nĩ ekũhũrĩra Nyakango thimũ. Hau nĩho thaa 9 na ndagĩka 35 Nyakango acokirie ndũmĩrĩri akĩũria Yatani kana arauga marĩ na ndagĩka 26 cika cia kũhĩtũkia mbeca icio. Nyakango arĩkia kũũria kĩũria kĩu ndagĩka ĩmwe thutha ũcio Yatani agĩcokia akiuga president nĩ amũhũrĩra na Yatani era president atĩ nĩ arĩtie na Nyakango na atĩ Nyakango augĩte nĩ ekũhingia ihoya rĩu mbere ya mũthenya ũthirĩte. Thaa 9 na ndagĩka 37 Yatani akĩra Nyakango atĩ arĩ na ũma president nĩ ekũmũhũrĩra rĩngĩ kuona atĩ president nĩ erĩte ene kandarathi amwe macokererie wĩra na atĩ nĩ mekũrĩhwo mbere ya mũthenya ũcio ũthirĩte. Ndagĩka ĩmwe thutha ũcio Nyakango agacokeria Yatani akĩmwĩra ndarĩ wobici na ũguo ũrekereria wa mbeca icio no ũtabanirio mũthenya ũyũ ũngĩ tariki 5. Thaa 9 na ndagĩka 39 Ukur agacokeria Nyakango na kũmwĩra amenye ũrĩa egwĩka na akamwĩra agerie mũno. Tariki icio 4 ona ugĩte ndekũhota Nyakango riboti-inĩ yake ĩrĩa atemanĩtie bunge-inĩ nĩ ahĩtũkirie ciringi birioni 2 na mirioni 200 ta ũrĩa ministry ya kĩgĩna yetĩtie cia kũrũgamĩrĩra indo cia thibitarĩ mũnene wa mbirarũ na o tariki icio 4 akĩhĩtũkia ciringi birioni 4 cia thaĩrĩra ya mbembe. Mũthenya ũyũ ũngĩ tariki 5 akĩhĩtũkia ciringi birioni 6 ta ũrĩa etĩtio nĩ thirikari cia kũrũgamĩrĩra kwehera gwa kambuni ya Helios kuma kũrĩ kambuni ya Telcom. Tariki 31 mweri wa kanana Nyakango o rĩngĩ akĩrekereria ciringi mirioni 620 ta ũrĩa ciĩtĩtio nĩ thirikari cia kũrũgamĩrĩra mũrutĩre wa wĩra wa thirikari, mbeca ici ciothe ikĩhũthĩrwo mũgarũ wa watho.